thirikari ne hondokete hari ciraniro ciayo cia guteithiriria kana kuhoroheria a Kenya thogora wa muturire riria mathaga kura hindi ya githurano mwaka muhituku. It is even more shocking that a regime that promised to lessen the burden of the so-called hustlers, Mama Mboga, watu wa mjengo, can turn its back so soon on the same people. The tsunami of taxes in that bill will bury everyone, especially the jobless youth and the poor struggling down at the bottom. The bill is a promissory note to strangle and suffocate the hustlers from whose necks Ruto promised to remove the rope. We wish to make it clear from the outset that as a party, we will try our best to ensure that this anti-people budget is not passed by the National Assembly. In the event that Kenya Kwanza uses its hired majority and passes the bill as it is, we want the people of Kenya to understand that it is Kenya Kwanza's bill. It is the Kenya Kwanza's budget. It will be a Kenya Kwanza strangling Kenyans. We will instruct our members of parliament to have nothing to do with it. Ogena kuo Minister wa Giteri Professor Kithure Kindiki ogwete ati thirikari ina mubango wa kuhura njeki mutatara wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa njera na mũigana wa ciringi bilioni 1 akiaria icera-inĩ rĩake njera-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Kindiki ongereire ati mbeca ici ikuhũthĩrwo gũtigĩrĩra ati njera ciĩna macini cia kĩrĩu kwagĩrithia gĩthomo kũrĩ ohwo kwambatĩria ikiro cia indo iria ithondekagirwo njera na nginya kuongerera magetha ma mĩgũnda ya njera. Kindiki ekũragia mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ njera-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Na katika mapendekezo ambayo tunangojea ni vile tunaweza kuboresha hali ya wafungwa na hali ya maofisa wetu ambao wanasimamia wafungwa, ili magereza yawe mahali pasafi na mahali ambapo wale walio mpale wakiwemo wafungwa na pia maofisa wetu wanaishi katika maisha ya ubinadamu na pia maisha ambayo yanapatia hao hadhi ambayo wanastahili kikatiba na kulingana na haki za kibinadamu. Therefore, I'm pleased to announce that the task force on the reforms in the National Police Service and the Kenya Prison Service, including the welfare of remandees and prisoners, that task force is concluding its work. It will be submitting its recommendations to the President later this month. And I am sure we will pick on those recommendations and implement all of them to make sure that both our officers in the Kenya Prison Service, those of us who are remandees or prisoners, have better facilities and live in a better environment, to ensure that our correctional services help us to rehabilitate offenders and also to keep them in good shape, in readiness for integration with the rest of the society. Kogena kuo family mwe kuma itora ria Mukuria guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kandara thiini wa kaunti ya Murang'a etigetwo gitara hathara thutha wa nyumba yao
kuhofanirio ni ituika mwana ucio. Muigi ugite matuika ta maya mahaneka kaige riria kwaura mbura, muigi ukiurio uikarage wi maitho muno makiria riria mbura yaura nene. Riria ritigite family imwe gitara hathara thutha wa nyumba iria maraikaraga kumomokerwo. Kicoka gucoka torori ni njiguire tari githingithia ndaigua kwa ng'ombe kwa inainio riu kwa inainio kwa ng'ombe ri ni ndaiga kagithingithia giki kirathingithia handu hamwe ndacia ni ng'ombe to ni gucikireire irio ri ndacia ni ng'ombe cirathara na bakuri cia kurira irio cia ng'ombe. Kurumirira mutino uyu riu family ino etigitwe itari na gwa guikara guku mutumia wa mucio uyu akihonia nguraro kuguru-ini gwake. Ndindo uyu tukira mutumia no guthirwo kuguru aguthwo ni TV mahandu iguru ya muthari ro kumatukiumire abana keko mai maharu ni matahigurire marango matugwe patiriri kwirikanite riria mbura nene yambia kura itura-ini riri nirigumagirwo ni matuika na njira nene riu muingi ukiurio guikara maricemba ta miaka iri mithiru ni twiriga kugia na ituika tariri o hakuhi na ni hathikirwo mutumia umwe na agituika wa kuhuruka ta miaka 5 irikitie guthira ni twathikire andu angi 8 undu wa matuika ta maya uguo guku ni gukoragwo kwi matuika maya ni mahanikaga muno kundu ta guku riria mbura yatuika ya kunene hatari. Na ndeto cia kinya hau riu andu a wendi mwega hamwe na thirikari ni mahoetwo kunyitirira family ino niguo mahote gucokereria muturire wao. No njurie andu a wendi mwega haria magikorwo mundu wothe gikorwo na ngoro ya umundu oke ateithiririe family ino tondu riu thaici family ino ina ciana ciri thukuru na ina mwana umwe uri college na matiri no hoti wa gucokia kinya nyumba ino. Ingioria thirikari tondu tumagira na tugacagurana ri no muhote guteithia andu aya mario eri tondu andu aya ni anyina umwe tondu na tariu toyu ri no ani athiete hathara onake haya na waya ri ni mathiete hathara ni ingioria andu a wendi mwega merutire guteithiriria andu aya. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Kugena kwa mihango ya waki wa demu ya Thwake iria ri muhaka-ini wa kaunti cia Kitui na Makueni ni uthararite thutha wa aruti wira kuigamiro yao thikũ 3 hituku magiteta ni gucerithĩrio kwa mishara. Aruti a wira marateta na kuga ati matiganĩire na ikinya ria urugamiriri wa waki uyu wa kumamenyithia ati mishara ya mweri wa kana ni gucererwo kuona mahairwo notithi ino gukinyete tariki 4 mweri wa gatano. Kwa ihinda rĩa thikũ 3 riu mihango ya waki demu-ini ino ya Thwake ikoretwo irugamite kurumirira ikinya ria aruti a wira kugomera wira magitetia gucerithirio mishara yao ya mweri muthiru wa kana. Ilikuwa tupate hiyo notice mapema kabla ya tarehe 4 labda siku 21 kabla ya siku ya malipo, lakini hatukuambiwa kwamba hakuna malipo. So kufikia tarehe 4 tukapata kwamba tunaambiwa hakuna malipo ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Kuringana nao gucerithirio kwa mishara ni undu umarituhiirie maundu iguru ria uria mari ni gukorwo ona ihinda riri ni marabatara mbeca cia gucokia ciana thukuru. Gharama ya maisha imeenda juu, alafu kuna watoto wanarudi shule. Sasa hapo kuna shida. Alafu tuoni kama tunaweza endelea na kazi bila kwanza kulipwa. Kwa hivyo tunangoja kwanza tuangalie kama tutapata malipo. Urugamiriri wa kambuni ya Gezuba iria iratwarithia mwaka uyu nduheanite uhoro wothe iguru ria mugomo uyu wa aruti a wira iguru ria notithi iria tuonete maheanire ya gucerithiria mishara. Kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka uyu minista wa Maya yari icera-inĩ demu-ini ino ni eranĩire ati thirikari ni ikugeria kweheria mihinga o yothe waki-ini wa demu ino niguo gutigirira ni yarika na ihenya. People are waiting for this water and that's why the governor came to check and see whether we are moving at the space we had promised Kenyans. So I want to promise that this water will be ready maybe in another maximum 2 years because the completion is expected to take place around 2024. Demu ino ya Thwake iria ni ya muigana wa ciringi bilioni 82 itanyitwo kuguna muingi wa ikamba-ini na mai ma kunywa na ma kurima na oho ihuthike guthondeka thitima. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Macio ni mumatemo maria tuma namo ma ithaa riri ririkana mohoro mangĩ kuma mukere na njira ndaya ono cihanda thaa imwe na thaa 3 ari hamwe na tafarira ya Ituge tugukorwo hamwe na Gathoni wa Njehia njitawa Muriuki wa Mucoki ngatho cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ gĩa na mĩaraho mĩega.